mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho wakina tuteriho tugutetia kwaga gukinyio igoti-ini kwa Rose Njeri ishaje magutumuka igoti-ini Milimani borithi matari uniform makihithukira maabitha thirikari yanatembea watho wa aria mari mawathe kugathiririo riri ceceni ya ciana ciri na autism hingũrĩtwo na nyuki. Akasema baada ya mwaka moja barabara za 65 kilometers zitakuwa zimeisha. County Commissioner kifanya report kumbusha rais hizo barabara bado hazijaisha. Hiyo ni siasa. Aishongwa na atongoria gigotetera thirikari Gogoyo agitetia ciiraniro ciayo. Amukira ngevicia kwa mwiroreri wa ceceni Inoro TV haria hothe uri thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa itoka cia bururi ngona ni cirikitie kuihanda thaa 7 na nikuwa wa bocidi hadite haha cemba gukorwo ngikumenyithia amaria tukiri namo na kutwandikira kwaranira ithui no ukorwo ukigerera 2244 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na kuria gwa Citizen Digital ona kuo wathie no tugucemania kuo na riu tukiambiriria maria turi namo ni ati Mubunge wa Kajiado ya Rũgongo nĩwe Onesmus Gogoyo nĩ arutĩte thirikari mahitia nĩkire augĩte meranĩire ciiranĩro matangĩhota kũhingĩria mũingĩ na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Gogoyo onotete President William Ruto nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa eranĩire gĩa kũnyitithania barabara ya Masai Lodge ĩrĩa ĩgereire matũũra matiganĩte miberethi ya maĩ ma gĩko ũndũ ũrĩa President eranĩire gũkinyanĩria gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Rĩu nĩorĩtie President Ruto gũkinyanĩria tabarĩra ici rĩrĩ atanyĩte gũcera gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Bwana President alikuja hapa Ongata Rongai kufungua barabara ya Masai Lodge. Ilitengenezwa kilomita ngapi? Akasema baada ya mwaka moja barabara za 65 kilometers zitakuwa zimeisha. County Commissioner kifanya report kumbusha rais hizo barabara bado hazijaisha. Hiyo ni siasa. Rais mwenyewe alikuja pale tukifungua mabarabara, gavana mwenyewe ulikuwa, nyumba zinaitwa Serenity, tukamweleza hizi nyumba ni nyingi sana, na gavana mwenyewe you raised the case ya mambo ya sewerage ya Ongata Rongai kwamba tutakuwa na maji lakini maji haya yatakuwa maji machafu. Rais mwenyewe akasema atapanga mambo ya sewerage, na baada ya mwaka mmoja maji ya kutoka Ndaka in 4 months, and it was 2022 November, tutakuwa tunakunywa maji ya Ndakaini. Tukima kaunti ya Kajiado ni ati mutungatiri umwe wa kanitha wa bururi wa Tanzania uri nowe mubunge wa gicigo gia Kawe bururi-ini ucio Josephat Gwajima ni akorete hatikaini kumana na murugamo wake wigi unyitani migwate bururi-ini ucio. Thirikari ya bururi ucio riu ni hingite kanitha wake igitariria ati kana mahunjio make ni makwarahura muingi na thirikari iria iri wathani-ini. Josephat Mathias Gwajima muhunjia na mubunge wa gicigo gia Kawe bururi-ini wa Tanzania ndakoretwo akihithirira akiaririria ndereti igi unyitani wa migwate bururi-ini ucio kuri aria mari na murugamo ngurani na thirikari. Lengo langu la kuongea ni kusema mimi sikubaliani na vitu hivyo 100%. Hivi vinaitwa vya kijinga, havifai kutajwa kwenye jamii ya Tanzania. Miario yake riwigitumagie na ngurutano na thirikari ya Tanzania undu uria ucungireirie ona kanitha wake wa Glory of Christ kuhingwo. Kanitha uyu uhingitwo thirikari ikiuga mahunjio maria makoretwo magitwarithio na mbere ni muhunjia uyu ni magucogera muingi. Gwajima uria uthuritwo na kiama kia CCM kiria kirathana bururi-ini wa Tanzania oho akoretwo akendekithia mogaruruku ruhonge-ini rwa ugitiri akiuga ruhonge ru ni rukoretwo rukihuthika kunyamaria muingi. Wakuu wa vyombo ili wafanye kazi zao kwa umahiri wanatakiwa wasiondolewe kwenye kazi zao kwa mapenzi ya mwanasiasa aliyewaweka,
ili wawe na uwezo wa kukataa baadhi ya mambo anayowaambia ikiwa wanalinda masilahi ya nchi. Maya mokete orere ateteria ihoto cia muingi aria manyititwo migwata bururi-ini ucio wa Tanzania hamwe na Boniface Mwangi kuma Kenya mataririe ruo ruria magereire moko-ini ma manyiti. Mpaka sasa umefika wakati tunaongelewa kwenye mitandao nchi yetu kama ni mahala pa hatari. Hii inaathiri mambo mengi sana. Kwanza inaathiri utalii wetu. Watu wanaanza kuona Tanzania si mahala salama. Mtu unaweza kuchukuliwa kwenye hoteli na ukatupwa. Girifotra Inoro TV jitagwo Gathoni Wajihia. Gathoni Wajihia. Na tukithina mbere ni ati kiama kia DEP kana BAS nigiteteire ikinya ria President Ruto kunyitanira na mwaho wa mung'ethaniro wa ODM ikinya ria kana riagiritie wihokeku wa President Kirimaini. Mutongoria wa kiama kiu Kiraitu Murungi arauga President ena kihoto gia kunyitwo mbaru ni itaru ciothe cia bururi niguo ahote gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini mari mothe. Makiaria thutha wa gutabania mucemanio wa abunge a kiama kiu mwena wa Meru, atongoria acio merite aikari a Mount Kenya mamenye mung'ethaniro nduri na kindu o giothe gia kuhe muingi, makiurio kunyita thirikari mbaru niguo mamathe maundu maria merirwo handu ha kuhenio na uteti wa mung'ethaniro. I said 40% of Mount Kenya is in Meru. Why are we not considering the main stakeholders of the mountain? I said in a wedding, you don't eat the whole cake alone. Studio. You wait for your piece, you are given, and you appreciate what you are given. But then you don't prevent the one who is giving the cake from giving to others. So the president has a right to share this cake and see other people in the lake, in the coast and others, so long as he does not forget that we are also entitled to it here. Yes. From inception, the DEP committed to engaging constructively with the national government as a means of securing progress for our people. Our recent participation in high-level engagement with the national government yielded important pledges targeting key development needs in Meru. With no elections scheduled for 2025, this is a pivotal year for implementation, not politicking. We cannot afford to lose another 2.5 years. The DEP is in government to secure development gains for our people. Na tukitigana ripoti ni ati muthikafu munene wa diocese nene wa kanitha wa Catholic kuria Nyeri niwe Anthony Muheria ni oritie muingi hamwe na thirikari gwikirira ihoto cia ciana iria ciri na mawathe. Akiaria hindi ya kuhingura mucii wa ciana iri na mawathe wa autism wa Tumaini mwena wa Nanyuki, mucii uria urigitaga ciana ici Muheria ugite micii-ini mingi family itiri na uhoti wa kurugamirira garama ya urigiti. Makiria wa ciana ici nikio ceceni iyo yukite kumaura murigo ucio. Nikinya rigathiriirio ni aikari makiuga ciana nyingi iria iri na wathe ucio itihotaga gutungatwo ni andu mari na kana andu matari na utaaramu ucio na cigie na riera riega ria guteithia gukura kwao. By name Tumaini St. Olak Autism Center, a place where we want to attend to children with this particular disability or difficulty living with autism, which is becoming very common in our country. We have seen so many families unable to handle what is happening to their children. In autism, it is not even a disability, it is a learning delay and deficiency that is compensated most times with great ability and skills in other areas. But if we do not catch these children early and give them the chance of learning by addressing in a very expert way the other ways of teaching that are not the usual ones, these children will remain at the zero or very low level. My son is autistic and akona miaka 8 na nilijua alipokuwa na miaka 3. Hiyo ndio nilisikia hiyo jina kwa mara ya kwanza.
hii ni ugonjwa yenye huyu mtoto anahitaji therapy. So hizi therapies ni very expensive. Kwa mfano tunalipa 2,000 for only 1 hour every week. So it has become very, very expensive. So with this center, we are grateful, first of all, to God because of the financial burden imetuondolea. Number 2, we know that what God intended these children to become, they will become. Nĩ ngatho mwĩroreri no tũgĩthiĩte na mbere na iria tũkĩrĩ nacio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte arĩ hamwe na wathe wa autism marĩ na mwĩhoko atĩ rĩu maya gũkorwo makĩona motungata ma ũrigitani mabacĩrĩre na matarĩ na marĩhi wona watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wa mwaka wa 2025 wa arĩa marĩ na mawathe wanjia kũruta wĩra. Watho ũyũ wathĩrĩirie maheagwo motungata ma ũrigiti hatarĩ marĩhi mathibitarĩ-inĩ mĩeke kũndũ gũtiganĩte gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Anyiti itemi makiuga nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũguni mũnene marĩtie o hĩndĩ ya kambĩ ya kũrigita ciana iria cirĩ na wathe wa autism na kũmandĩkithia ceceni-inĩ ya Agape Special Center itũũra-inĩ rĩa Kiamũmbi. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Makiaria maritũra-inĩ rĩa Kiamũmbi Kiambu hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũndũ ũmwe na wandĩkithia wa ciana iria cirĩ na wathe wa autism, anyiti itemi maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kumana na kũhĩtũkio kwa watho wa mwaka wa 2025 wa kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ megũkorwo makĩona motungata ma ũrigiti na njĩra hũthũ ta ũrĩa Nancy Njoroge, mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa Agape Special Center, aratarĩria. Koguo aciari-rĩ, kũringana na ũrĩa act ĩyo ĩhĩtũkĩtio, andũ arĩa mena mawathe nĩ marĩ teithagio mũno nĩ thirikari, na ningĩ ithuĩ ta caregiver, niĩ ndĩ ũmwe tondũ ngĩrĩ mũciari wĩna mwana wĩna autism, nĩ tũrĩteithĩkaga tondũ nĩ tũrekĩrĩrwo waiver, na ciana citũ nacio thirikari nĩ ciroraga ĩkahota kũmenya ciana ici ingĩtũmĩrwo diapers na ndawa, tarĩu nĩ twĩtagĩrwo rĩmwe kise, no twĩtagĩrwo o ũrĩa mũndũ tu wĩna certificate ĩyo. Francis Kariri ũrĩa nĩ abithaa kuma kanjũ ya andũ arĩa makoragwo na mawathe Kiambu akiuga atĩ watho ũyũ wanjia kũruta wĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩheagwo motungata ma ũrigiti matekũrĩha ta ũrĩa watho ũcio wathĩrĩire. Disability Act number 4 2025 ĩyo nĩyo act ĩrĩa twĩnayo njerũ, na act ĩyo rĩ nĩyo ĩrateithĩrĩria mũndũ wĩna wathe kũhota ku access, tondũ nĩ yugĩte mũndũ ũcio wĩna wathe ena right ya ku access health services for free. Koguo act ĩyo yanjia kũruta wĩra, andũ acio mena mawathe mekwanjia gũkorwo magĩkinyĩra ũrigitani na njĩra ya tũhũ na njĩra njega mũno. Aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe makiuga atĩ kuona motungata ma ũrigiti wa ciana icio rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ o amwe aingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Twende kamputa ici mostly igekagwo matũũra-inĩ rĩngĩ ta maita merĩ harĩ mwaka ka o rĩrĩa mangĩhota gwĩka, tondũ the more maroka kũrĩ andũ the more na ciana iraumĩra, tondũ nĩ aciari aingĩ mena ciana na rĩngĩ mũciari ona ndamenyaga thĩna wa mwana wake nĩ ũrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo ataramu maugĩte nĩ ũgwati mũnene mũciari gũthiĩ na mbere na kũiga mwana ũrĩ na wathe mũciĩ, amwe athiaga na mbere na kwĩhĩrwo ithenya-inĩ rĩa kũmwethera ũteithio. Nyingĩ iria cigũkĩte ũmũthĩ-rĩ nĩ ciana nene ti ciana nini, na most of them rĩ riuma rita rĩao rĩa mbere gwĩkwo assessment, agakĩonania hena thĩna tondũ rĩ mwana ũyũ atũrĩte na mũciari kuma mũnini nginya gakinya mĩaka 8 na 9 na 10 na ndarĩ athiĩ gwĩkwo assessment kana ũrimaga mĩtugo ya mwana kana mĩtugo ya mũndũ o wothe arĩ na autism, na tukahota gũka na kĩndũ twĩtaga intervention, tugoka na njĩra ya mũndũ ũyũ ateithĩke. Angĩkorwo nĩ gũthoma arathoma, tumenye agĩrĩirwo kũrutwo kĩ, agĩrĩirwo kũrutwo nũ na kũrĩ njĩra ĩrĩkũ. Ngiribotere Inooro TV kuma Kiamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni-inĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Rose Njeri ũrĩa ũkoretwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani kuma mũthenya wa aramithi hwaĩ-inĩ akĩringithanio na gũthondeka rũrenda rwa gũtetia mũingĩ kana rwa gũteithia mũingĩ gũtetia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ thutha wa kwaga gũtwarwo kuo, ũndũ ũrĩa ũgũtetio nĩ mawakiri. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio tũigue marĩa marathiĩ na mbere.
this lady is innocent, and the outline is that what? As usual, Your Honor, I dropped whatever I was doing and rushed to Pangani Police. May I say, with respect, Your Honor, at Pangani Police Station, I met a very cooperative OCS and very cooperative deputy OCS. They made it very clear to me, but there's nothing they can do for me because the lady had just got there, but the DCI. And if I want them to potentially make in favor of kou nĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere gũbuatĩrĩra ndeto ya Rose Njeri no cio agagĩtwo wakiri John Kaminwa no ũrakĩgeria gũtarĩria na gũtetera mũndũ ũyũ gũgĩtwo Rose Njeri. Na tũkĩtigana na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra nyandandũku makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa aruti a wĩra honge-inĩ cia thũgũrĩ wa indo cia thirikari kana nĩyo procurement matikinyanĩirie ikĩro, na maya nĩ kũringana na rũhonge rwa gũthũrima maabitha honge-inĩ ici rwa Kenya Institute of Supplies Management. Kũringana na rũhonge rũrũ, ũthũrimi wao ministry-inĩ cia thirikari-inĩ cia matũra o ũndũ ũmwe na honge kĩũmbe gatagatĩ ka honge 109 iria mathũrimĩte, gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa maabitha a procurement thĩinĩ wa honge ici matikinyanĩirie ikĩro iria iheanĩtwo nĩ rũhonge rũu. Mwena wa Naivasha kũrĩa rũhonge rũrũ rugĩte kana rugĩte na gĩikaro rugĩte nĩ rũranĩrĩra na honge cia ũcirithania nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathomithia kanjũ ya acirithania igũrũ rĩgiĩ kuoya makinya ma kũherithia na gũtoca faini arĩa manyitwo igoti-inĩ maunĩte watho wa rũhonge rũrũ. 566 supply chain practitioners have been audited in that sense, and about 43% have been found to be compliant when it comes to the registration and licensing requirements. A total of 42% are non-compliant, and we have therefore taken the necessary steps to ensure that we discharge our mandate in accordance with the law by making this information public and by encouraging those employers to ensure that these members who are working in the supply chain functions are duly registered and licensed as required by the law. E-procurement, or what we call e-government procurement, we call it EGP, is indeed an initiative of our parent ministry, the National Treasury, working very closely with KISM as the people who do the training and capacity building. They are actually, right now, they're doing what we call TOT rollout, but KISM is a very key partner in the training of supplies practitioners or procurement professionals in the rollout of EGP. So we are very much joined and very much in sync with the National Treasury in ensuring a seamless rollout of e-government procurement, because at the end of it, the greatest beneficiary of that procurement, which enhances transparency, openness, is actually procurement professional. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya macani gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ matũgĩrĩtie mathomo ma kothi cia moko makĩria kũgerera mathukuru marĩa marĩ matũra-inĩ, makiuga ũndũ ũyũ ũkĩte gũteithia andũ ethĩ makĩria kũmaruta mũtondo-inĩ wa wagi wa mawĩra ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri kwa ihinda iraya. Anyiti itemi aya maugĩte nĩ mahotete kwandĩka ayuthi matiganĩte kambuni-inĩ 7 cia macani iria irĩ mwena ũyũ, na oho kũnyitanĩra na mathukuru maya makĩria hoka nĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ na njĩra ya ũtaaramu wa kĩrĩu, na oho kũmamenyithia mathenya marĩa marĩ ho gũkũ makĩũria ayuthi kũhĩmbĩria gĩthomo gĩkĩ. Policy, we are looking at one of the priority areas, which is collaborations and partnerships. We want to establish a framework that actually is able to, we are able to engage our industries in a more structured manner, so that we are able to, have our trainees train in industry and at the same time train in institutions. We are looking at how we can assist each other, how actually the industry can plug in to even look at simulations systems that we can use in institutions. So when the trainees are in the institutions, they are doing the theoretical part, the simulations, but when they go to the industry, they do more of the practicals, which is actually the real world of skills that we are looking at in this case here. For now, as a tea industry, we need to partner with the TVET institutions
so that we can be able to assist in practical training, curriculum development, to develop a skilled workforce which is ready for the tea industry. Yes. It is very easy for the industry to identify the kind of person who has adapted so well with their demands. So by sending students to learn in the industry setup, to have that experiential learning in the industry setup, the industry have found it so easy to identify the kind of people they wish to work with. And therefore our students have found it so difficult to gain employment or to be retained for internship. Na tukitigana ripoti yo ni ati ni kurokire gututhuka gicanjama java igoti ria Milimani kaunti-ini ya Nairobi thutha abitha a borithi aria mekwihumbite nguo cia muingi matari na uniform ciao kwambiriria kuhitana na guikia ngono andu atatu aria marerikana ni aruti wira a thirikari ya kaunti ya Trans Nzoia. Gicanjama giki gituthukire ndagika nini tu thutha wa igoti ria Milimani kana gwatha mwena wa thitango cira-ini wa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya urekereria uira uria wothe uri naguo kuri wakiri wa gavana ucio mbere ya tariki 16 mweri uyu wa gatandatu riria cira ucio gathikiririo ringi. Kate Muthoni eno horo ucio makiria. Nigicanjama kiria kirokire gututhuka nja wa igoti ria Milimani ria kumurika mashira ma ungumania riria abitha borithi aria matakwihumbite uniform ciao mambiriirie kwitana na andu marerikana ni aruti wira a thirikari ya kaunti ya Trans Nzoia aria magwikinyitie guthikiriria cira wa gavana wao. Mbere ya gicanjama giki kiria gicungiriirie andu atatu maikio ngono, mucirithania Zipora Gicana agwathanite mwena wa thitango urekererie wira wothe uria uri naguo kuri mawakiri a Natembeya mbere ya tariki 16 mweri wa gatandatu. Mucirithania uyu athanite o thutha wa mwena wa thitango gwitikira mahitia ma kwaga kurumira watho wa hau kabere wa igoti wa kuiga wira wothe urekererio mbere ya muthenya wa umuthi. Those documents and statements ought to have been disclosed by now. This is regardless of their liberty to give such further disclosure as and when it may come into their possession as the matter goes on. I therefore direct the prosecution to comply with the orders of disclosure as were made by these courts on or before the 16th of June 2025 when this matter is to be mentioned again. Mwena wa thitango kwendekithagia wongerero ciumia igiri niguo kurekereria mihango ya uthuthuria undu uria wakiri a Natembeya magitongorio ni Kalonzo Musyoka mareganite naguo makiuga ndwagiriire guthitanga mundu ucoke gucaragio wira thutha-ini. Gavana Natembeya ngetheirwo ni thitango ithatu iria ni kwigwatira indo cia muingi mugaru na watho, kurutithania wira na thirikari o hamwe na kugunika na kigina kia muingi na njira itari no theri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na tukiuma Milimani ni ati atongoria na aikari a Ruiru ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu gwitikira kwambatiria ikiro cia thibitari wa Ruiru level 4 nginyagia gikiro kia level 5. Matongoretio ni mubunge wa gicigo giki Simon Keng'ara maugite Ruiru ni kuo kuri andu aingi muno thiini wa kaunti ya Kiambu, no arwaru macungiriirio gutumwo Thika, Gatundu, Kiambu kana Nairobi gwetha motungata ma gikiro kia level 5. Maugite thibitari wa gikiro kia level 5 ni ukaga na kiguni kinene ona ginyagia kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri, na uguo he bata thibitari uyu wa Ruiru wa batirio ikiro. Gicigo kia Ruiru gikoragwo na aikari makiria ma 600,000 kuringana na ruhonge rwa dalili 14 cia mwaka wa 2019. Hospitali hii na jambo moja tutajaribu kung'ang'ana na serikali kuu ni kuona hii hospitali hii imepandishwa ngazi na kutoka kitengo cha 4 mpaka kitengo cha 5 ukipenda level 5 ndio iweze kufaidika na ufadhili mwingi unafanyika hapa nchini, ukizingatia kuwa Ruiru ndio ni mbunge lililo na watu wengi na vile vile hospitali inakuwa na watu wengi wale wanahudumiwa katika wodi zetu zote 8. Sana sana kile kinatakiwa kuwa hapa cha muhimu sana
ni theater, kwa sababu ile theater iko hapa ni dogo. Tafurahia tukisikia wagonjwa wetu wamesaidiwa, akija hapa akiwa hali mahututi amehudumiwa vizuri na amekubaliwa hata SHA ifanye kazi. Juu kuna wagonjwa wenye wanalazwa, wanamaliza matibabu, bado wamekwama huku juu ya kulipa hiyo bill. Lakini sasa social worker ikiingia kutakuwa nchwa, mambo itakuwa nywe. Mutongoria wa kiama kia PLP niwe Martha Karua ni akomithitie bururi wa Tanzania ni kuingira wiyathi wa muingi hamwe na atongoria a bururi ucio. Karua rauga wathani wa githuri wa thirikari ya Tanzania ni uratungio nginya a Kenya akienda ngwataniro cia kimabũrũri cimurike bururi ucio. Once hailed as a reformer, has now fully embraced a tyrannical playbook of her predecessor, with Tanzania's general elections beckoning in October this year. Her regime has accelerated its repression this year, banning Chadema, the main opposition party, detaining critics, weaponizing state security apparatus to harass, torture, and disappear citizens. In an audacious blow to multi-party democracy, Tanzania has disqualified the main opposition party, Chadema, as I have said, from participating in the elections. Its leader, Tundu Lissu, faces trumped-up treason charges for merely saying no reforms, no elections. That's the basis of the treason charge. He has been transferred between prisons, denied legal access, and barred from court at one stage, in flagrant violation of both Tanzanian law and international human rights law. The court later reversed itself, and on the 19th, there was an order to bring him to court. So we were all happy that we were going to finally see him in court when we were unceremoniously and arbitrarily arrested and detained and deported. Other Chadema leaders, such as the Vice Chair John Heche, John Munyika, the Secretary General, were arrested en route to the court hearings. That was in April, while in September 2024, a party official, Ali Kibao, was abducted in a bus by armed people and later turned up dead and dosed in acid. Over 80 politically motivated abductions have been documented in Tanzania since 2021, and over half the victims have never returned. They have been disappeared completely. Across the border in Uganda, the situation is no better. Opposition leader Dr. Kizza Besigye has been incarcerated since November 2024 when he was abducted from Kenya, together with his colleague Obed Lutare. They are similarly facing treason charges in Uganda. The leading opposition party in Uganda, Bobi Wine's NUP, National Unity Platform, has had its members repeatedly kidnapped and released after brutal torture. There is a growing list of Ugandan activists and opposition members subjected to harassment and enforced disappearances. Even here at home in Kenya, the signs of democratic decay are unmistakable. The abduction and torture of Boniface Mwangi, both here at home and now in Tanzania, speaks to the silent complicity of our security apparatus and the government. The growing number of cross-border crackdowns suggests a well-coordinated strategy by the three regimes, Kenya, Uganda, and Tanzania, to criminalize dissent through arbitrary arrests, detention, torture, in order to inculcate fear in the population. Just this Friday,
Rose Jerry, a young Kenyan, whose only act was to use technology to create a civic platform for public engagement on the 2025 finance bill, was arrested arbitrarily, detained, and her detention, she's appearing in court as we go on. I do not know whether they have finished, but I'm aware the court is on and my colleagues are there in solidarity. Her detention reflects shrinking space for civic innovation and democratic participation. Just imagine the irony that today was the start of the public participation on the 2025 finance bill. Yet, Rose Njeri was arrested because of providing space. Ucio ni mutongoria wa kiama gia PLP Mathakaro wakiarĩrĩria ndeto ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda, na ndeto teyo no ĩgũtũcokia kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa Rose Njeri nake akĩrĩ nĩgetha nakuo tũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. For an act or omission that at the time it was committed or omitted was not an offense in Kenya. That is the doctrine of the Nurem Crime Sine Legem that was codified. That is to say, Your Honor, as I sum up, you have to interrogate this charge vis-a-vis the provisions of Section 16 of the Cybercrimes Act. When you go to Section 15, Your Honor, subsection 2, it will interpret for you what interference is contemplated. That Parliament makes this provision. For purposes of this section, interference is unauthorized if the person whose act causes the interference is not entitled to cause that interference. Remember, the suspect, Your Honor, is here because she has responded to a public invitation through the parliamentary website that obviously expects reactions from the members of Parliament. Public, Your Honor. That is therefore to ask, can that be perceived to amount to interference when Parliament has invited the members of the public to react to the finance bill? Number 2, Your Honor, you look at subsection 2, paragraph 2. Does not have consent to interfere from a person who is so entitled. By the mere fact that a publication of the website was provided to the Kenyans, there is a prima facie presumption that there is unfettered and unexpressed consent from any member of public to send emails, be they massive emails, be they one email. Therefore, the question is, does the publication and the provisions of those websites that our clients is deemed to have interfered amount to the consent by Parliament? Number 2, finally, Your Honor, look at section 57 of the Criminal Procedure Code. It gives you the power, Your Honor, to admit or to fail to admit a charge sheet. If a charge sheet does not square out in law, Your Honor, this court has the capacity under section 57 of the CPC to fail to admit. And what will inform you whether or not it discloses an offense? The particulars contained therein. If our client was to be invited to respond to the invitation by the DPP, 1, would she be sufficiently be informed to understand the cause of the offense that she's pleading to? Does it disclose an offense? Do the particulars disclose an offense sufficiently enough to inform our client whether to answer to a charge of guilty or to a plea of not guilty? Finally, Your Honor, this charge that has been brought before you must be read in the light of public policy, in view of what the country is currently anticipating. That the state is at the verge of introducing a punitive finance bill, and they do not want the members of public to react to it. Finally, Your Honor, read this charge sheet in view of Article 10 of the Constitution, as well as at 118 of the Constitution, where the Constitution has directly invited members of public to participate in the legislative process.
If you admit this charge as it is, Your Honor, it will amount to you violating the provision of the Constitution where members of public are actually supposed to participate in a process. So the admission of this charge will act as a clawback to the constitutional gains that the country has attained. I am most humble. Your Honor, finally, we invite you to act as the last line of defense. Ocio nĩ wakiri Ndegwa Njirũ akĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani ũrĩa arakiuga ũrĩa Rose Njeri arekire nĩ gũcokia macokio marĩa magĩrĩire rĩrĩa gũkĩrĩ na maũndũ ta maya nĩyo public participation, na kuoguo ndagĩkoretwo akĩagarara kĩhoto, no ũcio nĩ kũringana na wakiri. Niĩ njĩtagwo Ikuwa Mboci, reke twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message akigwetia BS yake ndume kwene na riu twina mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oploti na title D yayo warike tugakuna title yaku Araniria na idue kugerera 0798555444. Na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ twarĩa coka ikereka rĩngĩ
nigetha tuthie na mbere na gukumenyithia maria tukiri namo. Na tugithie na mbere ni ati bodi ya kurora wagiriru wa dawa cia kuhurana na tutambi yugite ni yambikite uthuthuria kumana na riboti iriga kuga ati waru kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni cionekete iri na ithimi cia iguru cia dawa itagirire. Ndumiriri-ini yao bodi ino ya dawa irauga dawa ici igiri iratuika cionekete waru-ini ona ya gukorwo agirire gukorwo guku bururi-ini itifati gukorwo ikihuthika kuhura waru ona kana irio ingi o ciothe amu ni ciagirire kuhuthirwo miako-ini. Ni marutite kiraniro kuri a Kenya gia gutigirira ati irio iria mararia itire na ugwati wa dawa guku makihinyiriria arimi kurumirira motaro maria mekiritwo dawa-ini cia kunina tutambi na makiria matiagirire kuhuthira oro iria ifatie kuhuthirwo mimera. Dawa na wakulima wa viazi kule Nyandarua, na kulingana na sisi tulipoangalia ile ripoti ilikuwa sawa kabisa, kwa maana ilikuwa inasema wale wakulima wenye walitumia yale mandawa kulingana na maagizo yenye kwa ile labels matokeo yake ile mabaki ya sumu ya ile dawa yalikuwa yanatii viwango vya EU ama Codex MRLs. Hayo wameripoti vizuri. Pia kwa yale matokeo waliona kuna dawa aina mbili. Moja inaitwa chlorpyrifos na nyingine inaitwa fentrodhion, ambayo mabaki yake ilikuwa juu ya ile kiwango imeruhusiwa kwa kule EU na Codex. Na nikasema hivi, hapa tunasanjili dawa kutumika kwa mumea fulani kuangamiza mdundu fulani ama ugonjwa fulani, na ni sharti hiyo dawa itumike vile. Hizi dawa mbili, chlorpyrifos na fentrodhion, hazijaruhusiwa kutumika kwa viazi. Kwa hivyo mwenye kutumia ile dawa alitumia kinyume na sheria, na actually is a criminal offense, ni kinyume ya sheria, na yule anaweza kustakiwa kwa kutumia dawa bibaya. Koguo nikio twiraga andu na wona wagura dawa icio ri thoma agiko ndu ino menyi agiko ndu ndurahota ku understand uria kuri andu acio metagwo service providers mathomithitio na marikuo mahuthire nigetha muico-ini tondu ona ahura njiraga andu amaroreo dawa urahura urage nyamu cirathukia irio ciaku ri umenye ni guciuraga iraciuraga na ni ciumbe. Koguo ni kugona ile ciumbere onayo igitwe otuikiumbe ungicitumira uru koguo maisha-ini maku ni wathukia maku na also no uthukie maisha ma bururi. Na tugitigana na riboti yo ni ati mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa ni okireire uria wari munini wa president Rigathi Gachagua akiuga Gachagua ni akoretwo akimenyithania atongoria aria manyitaga mbaru thirikari-ini ya Kenya Kwanza hatari na gitumi. Akiariria muingi mwena wa Mukinya Imoro mathiko-ini ma shosho wa mubunge wa Moro niwe Kuria Kimani Ichung'wa okireire Rigathi akiuga ni akoretwo agitambia miario ya kumenithania muingi na njira ya gutambia miario ya rumena. Mwandiki witu kuma mwena ucio niwe ugwitwo Joel Kimani ena riboti ino makiria. Mutongoria wa aria aingi Kimani Ichung'wa oritie mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kuhe atongoria aria angi gitio, akiuga ngurani cia uteti citibatie gucungiriria miario ya irumi na njino kuri atongoria aria angi. Sasa mtu amesomea hapa, kalelewa na shosho na guka na mama, akasoma akaenda university akakuwa a first class honors student in economics. Kusikia mtu akimuita ati sababu amechaguliwa is a fool, it is rather unfortunate. Such a brilliant young man being called foolish because he has refused to follow me is not fair to Kuria and is not fair to the people of Moro. Mubunge uyu wa Kikuyu augite atongoria othe ne mafatie kujia thayo bururi-ini, akimenereria atongoria aria makoretwo magitambia miario ya rumena na ya kugayania muingi. Tusikubalie sisi viongozi tuje kuwachotea. Mimi nitakuja hapa niwachote na mwaka igwadie aciaria kwa maumira kwa kuna emergency magigieke koyo-ini nduke haha mucogere joke ndike mukeroa niende wito. Na sisi tulisema hivi,
Never, ever, ever again. Mimi wabunge, mbunge majority leader, mbunge wa Kikuyu. Wewe bahati uko Kikuyu ni metropolitan. Mimi nakutuma ujumbe kwa wabunge wengine huko kina Munyoro na wengine huko Central. Sisi tunakaa hapa makabila yote ya nchi yetu ya Kenya. Abunge aria maraumagarĩtie icong'wa othe makĩaria na mwario ũmwe makĩhunjia thayũ na kũria a Kenya matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ atongoria arĩa angĩ. Maendeleo iwezi kuja nje bila amani. Afadhali hata tususpend maendeleo kwanza, tuhubiri amani kama maendeleo. Wacha sisi tuwe na ulimi mtambo ambao sisi ndio tutauza amani. Lakini tukiwa na blame game haitatusaidia. Wacha tuuze amani na nchi yetu itasimama. Atongoria aya marĩtie maya orĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti gatagatĩ-inĩ ka atongoria kuma gĩtaro gĩa kĩrĩma wĩhĩrĩirie o mũndũ agĩtetera mwahũ wake wa ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkinyai Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tukiuma Mũkinyai-inĩ atĩ aikari a itũra rĩa Marigũ-inĩ Mũkuru kwa Njenga na arĩa magunĩkire na nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ mamenereirie ũndũ kana nĩ makenereire ũndũ ũyũ, na oho gũcokeria ngatho thirikari ya President Ruto makiuga nditi ya kũingĩra na kwĩgĩra nyũmba nĩ hũthĩte. Aikari aya maugĩte nyũmba ici nĩ marutĩte gĩconoko na kwambatĩria ikĩro ciao cia mĩikarĩre, makiuga hau gabere maratũrĩte na mũtũrĩre mũritũ kuma ũhagũku wa ũgitĩri, gũthũka kwa mĩaki kana waki wa maĩ igũrũ wa mathĩna mangĩ. Oho no marenda atongoria matige kũingĩrĩria ũteti tabarĩra-inĩ ici cia ũthii wa na mbere. Naambia wale hawajajaza hizo nyumba, wanjaze ni nyumba za ukweli, na hakuna pesa unatoa ati ndio uingie kwanza. Tunapewa, tuliambiwa na president hiyo nyumba haina deposit. Sasa ukizaa ingia ndio unaanza kulipa nyumba yako. Na hakuna mwenye atakuuliza hapo. Hakuna moto, utasikia vile tulikuwa tunarara hivi, uwezi rara. Kwanza ukweli wa mambo mimi sikuwa narara. Hata nilipatwa na ugonjwa wa kichwa saa hii, nikienda hivi nasikia kisungu njia ya kuwa sirara, sikuwa narara. Watu wa Marigũ-inĩ wenye mko hapa, najua labda nyinyi mmekataa kudanganyika. Wale watu walikowaambia msijaze nyumba, watoto wao tuko nao kule ni majirani, wamejaza nyumba wote. Wamejaza nyumba wote. Watoto wao wote wamejaa kule. So nikauliza, kwa nini mnafanyia watu wengine hivi? Mnakuja pia tukatae nyumba na mnaambia watoto wenu chini ya maji, mwende mkajaze nyumba. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ atafanĩtie icera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo muoroto arĩ kũhingũra tabarĩra-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ndeto ĩrĩa yũkĩte rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ kwa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno makĩria. Icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Nesmas Gogoyo, ma MCA na maobitha thirikari-inĩ yake arugũrĩtie waki wa barabara mwena wa Ngũrũi, na o wodi ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka na waki wa barabara cia matũũra-inĩ. Na leo mashini hizi mnaziona hapa ni mashini ambazo kaunti imekodesha kuweza kutatua shida ya mabarabara, kufungua barabara zetu, kufanya grading za mabarabara, kutengenezea mabarabara, na kila sub county iko na mashini zake kama hii. Achola na MCS wamepanga hizi mashini zinakaa siku 3 nafikiri kwa ward moja. Sivyo ndio mmepanga? Mimi in my experience ongezeeni zikuwe siku 5 kwa sababu kama mabarabara Ololwa they are very long roads, do at least 5 days. That way you will maximize per person so that ikikaa area moja inagusagusa mabara nyingi zaidi. Si hapo ni sawa? Pale veterinary farm tunasumbuliwa sana kwa sababu ya maram. Na hii maram ni resource ambayo iko katika area yetu. Tunaomba hawa watu watupatie maram ya kutosha as a way of CSR kwa sababu hatuwaombi transport, hatuwaombi machinery,
at least tuweze kutengeneza hizi barabara. Acokete akaruguria tabarĩra cia maĩ na iria irĩhũthĩraga hinya wa solar harĩ kũhũra maĩ mwena wa Olosurutia na Bondeni. I want to assure watu wa eneo hili, MCA wetu, bunge wetu, under our FLOCA program we will allocate up to 30 million kutidy all these small maji hapa, maji pale, kidogo pale, under the supervision of Olwala ICS, halafu sasa watu wetu wapate maji. Muhimu ni wananchi wajue, ili hizi maji zikuwe sustainable lazima walipe kitu kidogo, lazima ilipiwe. Kila mtu analipia maji, na mimi najua watu nyinyi wa North hamna hiyo shida. Hoka nĩ thoko ya Ngong'o augĩte nĩ mekũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtambia solar nĩ mwena wa gĩcigo kĩa Ngong'o na Mathare atabarĩire tabarĩra cia kwambatĩria ikĩro cia icagi ici, na haha nĩho ndereti ya title deeds ĩteterithĩtio. Lakini His Excellency tumetoka tu kuita hapa uplands, na hii uplands haina cheti, ukweli uongo. Sasa hata hii lami kijengwa na hawa watu wanakaa kama maskota, bado hatujawasaidia maisha kamili, si ni kweli? Iko sehemu hii ni mradi ya watu kupewa title deeds za shamba zao. Tunajua kwa muda mrefu kumekuwa na msozano, kumekuwa na hali si hali, lakini sasa kwa sababu wote mko na allotment letter, sasa wote wale mko nao mtapata hizo title deed. Icera rĩrĩ rĩgĩtirihĩrwo mwena wa Kirarapon akĩigĩrĩra ihiga waki wa rũthingo rwa kũirigĩra kĩhumo kĩa rũĩ na agĩteterithia bata wa kũmenyerera njũĩ na ihumo ciacio, na nĩho ateanĩirie ndeto cia mũhuhu iria iratambagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkĩte icera-inĩ rĩrĩ. Niwaigize tu watoto wetu that we are here to work for your future, na hiyo wale wanachochea watoto kutukana wengine. Nasikia ati leo hii safari yangu ilikuwa imegharimu county 50 million. That is malice, na hiyo ni chuki, na tusikubali hiyo chuki ya kuwekeana chuki. We don't need to disrupt our peace. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ makoretwo magĩtetio nĩ kũrũgama gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na tukiuma kaunti ya Kajiado nĩ atĩ wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kũritũha gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria mathĩna ma meciria kũrĩ Akenya. Arigitani a meciria, maabitha a wathani wa matũũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũinĩkĩrĩria mweri wa kũhũrana na thĩna wa meciria thĩ yothe, makiuga thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ, ĩndĩ no ũrahũranwo naguo na njĩra ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũgwati wa ũhũthĩri wa ndawa ici na ũnyui wa njohi mũkĩrũku. Boni wa Thuku arĩ na riboti ĩno makĩria. Mweri-inĩ wa gatano oro mwaka nĩguo ũkoragwo arĩ mweri wa kũhũrana na thĩna wa meciria thĩ yothe. Mwaka ũyũ ndũmĩrĩri nene arĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia na iria ikoretwo irĩ kĩhumo kĩnene gĩa thĩna ũyũ. Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nakuo gũgĩcũngĩrĩria thĩna wa meciria, mũrigo ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkomeire namba nene ya Kenya. Kũritũha kwa mũtũrĩre, especially the economy thaa ici nĩ yũmĩte mũno, ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra na akaingĩra dragi-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ, arigitani a meciria na arutwo oro hamwe na maabitha wathani wa matũũra nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno. Arigitani makiuga atĩ kĩhumo kĩnene gĩa thĩna wa meciria kĩrongerereka nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Thĩinĩ wa community citũ tũngĩaga ũgima wa meciria, tũtingĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ meciria matũmaga tũgĩe na ciana njega thomu, nĩ meciria matũmaga tũkorwo na maũndũ mangĩtũhe mbeca ta ũrĩmi. Arigitani a meciria makiuga atĩ dalili cia thĩna wa meciria nĩ ta mũndũ kuonekaga atakwenda gũikarania na andũ arĩa angĩ, kũnyua njohi makĩria nginyagia mathaa-inĩ ma rũcinĩ, hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta bangi, na thĩna ũyũ mũthia nĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ kwĩruta muoyo. Kũruta roko nĩ kũrwara, whereby nerves, the central nervous system kuma tombo-inĩ nginya mũgongo, okona nerves nĩ iretia na nĩ kĩhetagwo addiction. Twĩna programs cia communities, teno tũnyitanĩire na Convo na Ngao, tũkũmathomithia na no tũramathomithia ũrĩa mangĩtiga na ũrĩa mangĩteithĩrĩria andũ arĩa marahũthĩra ndawa within their community, matige na arĩa mataranjĩtie kũhũthĩra ũrĩa mangĩtiga. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ gĩa Convo, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ndagĩtarĩ Frida Wachira akiuga atĩ thĩna wa meciria nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ maranyitanĩra na mũingĩ oro hamwe na honge cia thirikari na nĩguo kũhonokia arĩa marikĩte thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ tuonete cases cia substance use disorder ikiongerereka, na nĩkĩo rĩu mwaka ũyũ tũrugire nĩ tũkũmĩnjana substance use disorder.
koguo cases nĩ nyingĩ na drugs nĩ itiũkĩte cia mĩthemba nyingĩ. Munini wa county commissioner wa gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Josephat Ochari akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ndawa cia kũrebia hamwe na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie na nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Katika hali ya kusaidika inaweza improve mambo ya usalama na pia kiumapato. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngaru Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti. Twambe tũikirio hanini twacokereria tũingĩre ikereka rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ iharo-inĩ marakĩiga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni uretha broti gukuhina Thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Cina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhina macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahinda ni marito na nikio rimwe twendaga murata wago tukwamura. Ithuelio It's Capital tukuheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 meritu. Tugakuhe nginyagia muigana wa milioni 25 kuringana na value ya mugunda waku. Tuhurire thimu kuri 0757 630 630 0757 630 630. Wafishi ni Juja City Mall, ghorofa ya Keri. Nĩ ngatho mwĩroreri wĩthiĩte na mbere gũtwarana ithuĩ na rĩu nĩtwaingĩra ikereka rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa njamba cia mathako nacio iregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya Harambee Stars nĩ ingĩrĩte kambĩ arĩ mbere wa mbĩtĩka igĩrĩ cia kĩũrata na timu ya bũrũri wa Chad iria igathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Nyabara wa anake aya Ben McCarthy akiuga ngucanio ici nĩ igũteithia Stars hanene harĩ meharĩrĩria mao ma mbere ya mbĩtano cia CHAN iria igathikwo mweri-inĩ wa kanana gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Uganda na Tanzania. Kũringana na McCarthy augĩte kũhe mweke nyanake cia Rising Stars kuona no hĩndĩ maraikĩria thutha wa ngucanio cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ wa Misri. Ngarangano ya mbere nĩ kanyitwo tarĩki 7 nayo ya kerĩ thikũ 3 thutha ũcio. When I have the best squad for CHAN, I don't want to go there and participate and then you lose every game. So for me, I have to look at all angles.
So I pick a team who I thought was strong, that has a little bit of experience, but where players that when you bring in the young players in, that the young players can learn from. Na riboti ya Harambee Stars nĩ ĩratwĩkĩrĩra gaturumoka inoro mĩaraho mohoro mangĩ twarĩkie gũcemania matemo-inĩ ma thaa 10 onanie ikua wa Boci. Ndore ndũmĩrĩri igĩrĩ ndĩrona nĩ andũ aingĩ maciandĩkĩte, no ngũhutia andũ erĩ atatũ ndĩrona Mash kuma Naivasha, James Githĩnji agakiuga mwena wa Kasarani, Rachel John nake akiuga aratwamũkĩra kuma kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu town ya Eldoret, na Steven Maina akauga arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, na tũhingĩrwo nĩ Ness Mukami arakiuga nake akĩrĩ o mwena ũyũ wa Nairobi. Ngatho cia mwanya reke tũcemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 gĩa na wĩroreri mwega.